makite Hai tire mamaku kahoi kareta yo muhutu no ere uri wakwa ja gore murekite mundu ni iguaga kahoi kareta yo muhutu no tikumaka niguo yes araguo na minoga o thigimitekeria ike uria kigirie turute wira yes aiguo ukimana ku uguo ri ni keibatara raumo asa ruroko ako thiororoka rauma mwena uyu atire no thiororoka mwena uyu rauma na guku uguo rauma mwena uyu Hi. Jambo sana. Juni watu irorera. Karibu sana. Na muthiri no kana tuthe tutejuka na tuo. Twi hari uguo. Ndigo tugira tondu ni ngithire live. Na ingega turuta ni wira. Twi Naikuru. Ati Naikuru ni hadi ona thae Naikuru. Hagu ni gwitwo Naivasha. Acha. Kuma uthiri kuru ni how long? Haha ri. Ni ithaa rimwe. Ai, ngiro wathukia. Sabe. Naivasha ndio ithaa. Naivasha ndio ithaa. Ni ngionaga ni tahe gatagati basi. Oima haha uthiaga ku? Kikope. Then from here? Kuma haha ni guikuruka ni Kikope haha by the way. Twi gatagati wa Kikope na Girigiri. Riu gatagati wa Kikope na Girigiri hangitwo atia? Haha ri. Hangitwo atia? Tu gatagati ga. Atigana ho basi twi Kikope na Girigiri hau gatagati. Barabara idi. Yes, tugeithia. Muriaga eroreria baruthi wa Thayo TV. Njitagwo Anne Wairimu kuma mwena wa Moro. Twi guku Girigiri. Na ni team Shagara. Team Shagara. Tata matai team Shagara ni kuga atia? Team Shagara ri. Ni kuga ni uthiete wira kwa Mwarabu. Acio nio Shagara. Mundu rutaga wira thiini ti ati ni Keboi ni aria morite. Riu ndio maretwo team Murife. Tuiguire maracenjirie. Maratigire gwetwo kirio. Riu maretwo team Murife. Murife ni undu wa they are running very fast. Nikura. Koguo Shagara ni aria mathie makandikwo nyumba na matinoima makoima makiinuka kauma kuwa kiinuka Murife ri na Keboi ri ni aria moraga magathie nja hihi ni undu wa itumi itiganite kana cia kwiyendera koguo ni mwethari ngui wa kwiyendera kana wa kuingatwo none koguo twina Anne Wairimu aria njethire aria kuria ndio ni kionire kuria maundu makirituha na riu aragicoka Kenya ngwiciria karugano kau no gataririe wega before tumerite niki tuoka gwika nie ni ndathire mwena wa Saudi Arabia ndero nginya gwina Kadama Kadama ni Qatar no undu umwe bururi different Saudi tumetagwo ona muri gathi nataka kuwa Murife mwire hathara ya gutuga Murife ni njega na ni njuru he hathara ni ingia Keboi rio nani ni ingia Murifire ndina mieri 5 no ni ndatariirio ni mutumia murata ngiuga reke ndute ona okorwo ni nini ri to ndeciragia nie nja nderagwo kwibia muno ngakiuga ndengere gethe mbia icio nyingi no riria ndatariirio mathara ma nja ri ngitigira na ngiuga ngiriririe na ndabangite no ndariirio ni andu kadhaa na ngitigira kura no tondu ni njiguite na kuu njora gukorwo kwina mathina maingi ri ona ni ndetigirie na ngiuga hena baida ni ngicemaniti na mathina koguo kiuga wikare wi Shagara until further notice ndiranina miaka 2 na ngiongerera mwaka na mieri 7 koguo kwa ujumla ndaikarire miaka 3 na mieri 7 team Murife geithikai na mugakiaria hau kuiga wewe team Murife ko wi Shagara na uga wi Shagara mimi sitaki hii ni mwaka ya 4 ni muracia hau ni njui no eguka Nancy Mwaire ni umui Nancy Mwaire ndimuona ega mimi sitaki hii ni mwaka ya 4 riu ndiameka ni mwaka wa enja ucio no kwenja hihi mwaka wa kaneja kana thiini tingimenya no atwirire na umisama mwire Nancy Mwaika done for the sake of your peace ni ikare we ni ndingenda mundu ore tondu ni njiguite ingi monete mari no corona lini gatune uga wene team Keboi na ndangirira
Nĩ kwega hihi rĩ kwĩ mũndũ wonaga baida ya ũke boy. Elizabeth Gathoni, team Shagara, team strong. Nĩ team strong, team Hamam. Team Hamam. Na Hamam nderirwo nĩ kĩoro. Hamam nĩ kĩoro. Nĩkuo mũthia kwarĩria thimũ. Aca, tiothe. Nĩ kũringanaga nake ũrĩa akuoya rĩ. Yani ũrĩa wamuonia nĩ akuoyagwo. Niĩ nĩ aregete ngorwo na thimũ. No niĩ ngĩmwĩra ndĩ na family na no nginya nga communicate. Ndingĩaragia o Friday tu. Na ndiũĩ Friday ĩyo kana nĩ magakorwo hakuhĩ. Sifira rĩ, auga wacha tukae ndani kabisa. Nake thĩinĩ. Aba kwĩyũmĩrĩria. Mwaka wa 3 tunakaa by God grace na Samo nake thĩinĩ. Rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ wanyu ũgwĩtwo Aniri. Ani nĩ aciririe kuma na kũ. Waciri nĩ kĩ by the way nĩ kĩgehire thĩinĩ ũgĩtua itua rĩa kuma na kũ. Na nĩ hĩndĩ arokire timu ikaru by the way. Ndĩna mweri. Ena mweri ũmwe. Ndĩna mweri. What happened? December 20th. What happened? Niĩ rĩu rĩ nĩ ndamwĩraga nĩ ngũinũka no ndamwĩraga no thiĩ na njoke. No kuma last year rĩ last year kĩndũ February. Wathiĩte rĩ? Ndathiĩte 2019. 2019. Ũgĩoya contract ya mĩaka ĩrĩ. Ehe. Yathira? Yarĩkia rĩ mĩaka ĩrĩ yathira ngĩmwĩra nĩ nguongerera mwaka. Ehe. Ningĩ mwaka wathira kĩnjũria ndũgũthiĩ na mbere no ũinũke ngĩmwĩra no thiĩ na mbere no harĩa ngenda kũinũkĩra no nginya ũkahe rũtha. Ndaregire. No last year rĩ kũgũrũ gũkĩanjia kũndehera thĩna nĩ ũndũ wa kũrũgama mũno nĩ inyuĩ team Hamam nĩ mũĩ ũguo. Team Mũribe onao nĩ moĩ tondũ makĩrĩ kuo matikoragwo mathiĩte mekĩre me Mũribe mathiaga mekĩre me Shagara. Rĩu mũndũ kũrĩa wĩra wa kũrũgama nĩ mũingĩ. Nĩ mathaa maingĩ ũraruta nĩ ũgũkorwo ngĩraruta 16 hours 14 hours. No na rĩu wĩra wa kũrũgama magũrũ makĩanji kũndehera thĩna. Na wĩra wa kuoya indo nditũ. Rĩu ngĩona ndikũhota gũthiĩ na mbere ndingĩraninire na. Twarĩkanire no ninena. Kũgũrũ gũkĩndehera thĩna ngĩtwarwo thibitarĩ ndatwarirwo thibitarĩ nginya General Hospital. Ya kũu. Ona maratathi ndĩnamo. Ma thibitarĩ gũkĩrema. Ngĩrwo thĩna ndũroneka no rĩu magũrũ rĩu njikarage itekũrũgama mũno kana itegũikara thĩ mũno. Ngageria ku elevate ngĩũria rĩu nĩ gũkũ kwa Mwarabu no nyinũkire. Niĩ ngĩinũkire ona mweri wa 6 by the way. Njuga ndĩyũmĩrĩrie. No rĩu ndarũgama mũno nĩ kũrĩa kwa Mwarabu ageni nĩ aingĩ nĩ megũkwĩra nĩ ageni o ndagĩka. Rĩu wĩra ũcio ũkanditũhĩra tondũ nginya kuoya indo nditũ ngasi nĩwe gũtirĩ mũruti wa wĩra atĩ mũndũrũme kũu nĩwe kuoya indo nditũ maĩ ngasi na ona ũrware matiendaga kũmenya ũgũtwarwo thibitarĩ na ũkĩo ũrute. Rĩu wanjathire wĩ kũrĩa ũtanoka magũrũ marehe thĩna piũ. Ngĩigua nĩngũhota gũthiĩ na mbere. Mere wendaga atĩa? Niĩ rĩ nĩ ndagũrĩte gaburoti. Na team Hamam nĩ mekwendwo nao meke atĩ mũndũ ebange ona team Keboy mũndũ atige gũtũma atĩ mbia ciothe ikarĩo. Mũndũ nĩendaga kwĩgũrĩra kanyamũ. Ũngĩũka no ũnyite nĩ ndagũrĩte gaburoti. By the way magũrũ make ona bado matirĩ maraimbũka. Gũkũ kũmwe nĩ kũimbu biũ. Rĩu ona nĩ hĩndĩ kũraimbũka no mũndũ angĩndora andũ othe matũraga manjũragia nĩkĩ kũgũrũ kũmwe. Ngamera Ngai nĩ arĩenda nĩndĩrĩhona. Na nĩ kũrũgama kũrĩa. Kũrũgama mũno. Nataka ndo toe wiki huku amekataa kunipeleka hosi juu meno inauma ndio naona sitaweza haki kukaa na uchungu ya meno. Usione na nzemo wa Imaris Jenga kwa hiyo mimi nilifura miguu nikapelekwa hosi kila wakati but hakuna ugonjwa ilipatikana ilisha yenyewe. Chokarash Njokiwa, I thank God kwenye niko only 8 hours having breaks, no working and off day to day. By the tiguothe guko gwikuru. Tiguothe. Sifira thank Farodi nilirudi bila kuonana. Pole sana. Na Umisamo hapana mimi ni Keboy and it take God's grace. Okay. Eule ni morasi ni yoka. Hi good people. Geithia ni morasi. Ngeitheka. Rĩu rĩ kairĩtu gaka ndĩgete kairĩtu tondũ gatiganja gake na mũthuri rĩ koguo kanga ũgĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkoretwo ũgĩetha mũndũ mwega mwĩtigĩri Ngai wĩrĩndĩ gũkũ kai kũgũtirithia no ena kana tiga kũmaka kĩu akĩrĩ kĩrathimo rayo kana kĩrathimo ithe ndikũrĩkĩtie andibati ngugaga mũirĩtu ũga na kĩrathimo kana kega gaka kairĩtu wĩharĩrie gũtirithania na mũndũ nginya ũkũrũ-inĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai mwĩtigĩri Ngai muhoreri mweru mutarĩ maundu maingĩ ona Mwarabu no oige rĩu rĩ tiwe tũgũkĩte kwendia in case ũngĩkĩgũrwo no sawa nĩguo in case ũngĩkorwo uma interested nake nĩgetha handũ ũtigwo ũkĩũria ciũria rĩ kana tiguo mam andũ atigwo akĩũria ciũria rĩ akĩate akweherere
ti abange riu ri hau tiho tuma gakinjira kena kia kagurite geku na ni wega kwibangaga wi gaf tondu ndu iyo murimu ni ukaga na ni gukaga gitaraire ugekora ku Kenya riu akinje bauthi enda uke unyendega plot ndagurite haha ni gatagati ga Kikopi na Girigiri ndi kuamure tondu ni nguamite ngimwira riu wegi uke wona wakinya Kenya ri ukanjetha ni atiki kindu wiki 3-4 tondu ni na ni kunyona ngano kibarua mundu anjirire ungitua gwetha baruthi na gwetha mbia ungiona mbeca mbere ya baruthi riu koguo ri riu koguo ri ona kuri manyona ngi tariu he mundu kunyona ngi kwenderia igwe uru muno tondu mbiri kunjetha ringi rastia Tabitha nyona guo gwambia kuga no yakwa tendagia turare mahoya ma fasting koguo amenye atiri Tabitha ndunehinga na Januari hingage kaingi riu kezu akane karendia buroti ino mambuka ina taito na nĩ verify maundu mothe niguo gutigirira ni kindu kiega na taito ĩ haha na nĩ original nĩ mana indo ciothe haya good nĩ mathire riu mamuriu reke ngwire ona hau ona kairitu karia tukugaga kairitu kau ta riu gathii ni wona thina mam tondu noko kaingira rungu riri kura ngwire igwite tonyera haha gete noko kangihota wira ucio wone harĩa kangĩhũthĩkĩra mathire mothe aya mwite ni warutaniria mothe mami kau nĩ gegũthiĩ abogire karĩa kau nĩ gegũthiĩ biũ taito ĩ haha yandĩkĩtwo Anne Wairimu wa Ng'ondu na nĩ wĩ ũyũ Anne Wairimu wa Ng'ondu taito nĩ ya 50 by ona nĩ gaoka taito nĩ 50 by 100 in size na nĩ weo rĩu rĩ na nĩ genuine nĩ verified buroti gatagati ka Girigiri na Kikopi he karima urona haria mwiroreri nona karima karia barabara ya Naikuru ĩ hau ona tigana hatangĩoka haha ri mundu nĩ aramiona ĩ haria kuma haria highway-inĩ gũka haha nĩ kilomita 1 kuma haria highway-inĩ gũka it's 1 kilometer koguo ndĩrenda imagine kirima gĩkĩ nĩkĩo kĩhumbĩte bara no haria mwisho-inĩ niho bara ironekera wega koguo kamwisho-inĩ karia nĩ irona bara na nikio ndakwira kuma highway-inĩ nĩ kilomita 1 koguo it's a walking distance kuma highway-inĩ na ndakwira Girigiri nayo ĩ haria nayo Kikopi ĩ haha mbere koguo twĩ gatagati wa Girigiri na Kikopi gũkũ nĩ kũndũ kũraikarwo nĩ ngwenda gũkuonia nĩ kũndũ kũraikarwo ĩtũ nĩ mũno akĩũria atĩrĩ kwĩna andũ na nginya nduka ĩno nĩ buroti haha na ĩna nduka kũrĩa mbere ingigari gukuguciria ngwiciria ni ukuona ni kundu kwina andu ni thimu yakwa ndingiruta clear muno no ngirora wega ni ukuona there are people all over ici ni nyumba ciothe ungirora uguo haya koguo ri na gukiri nginya na thitima kwina thitima na mai ma mibaibu ici ni cio thitima riu koguo eko ni urenda guka gwaka muciĩ waku wa guikara haha ni handu ungiuka gwaka muciĩ wa guikara ino tigiria ngwiraga ya speculation ati weterere hakuri haha ni uke wikare hakiri handu haraikarwo haha ni uke wikare tu hena thitima na mai na hatirĩ na goro mwiroreri hatirĩ na goro na hanini size ni 50 by 100 turakwenderia mbeca nini muno makiria 850 ucoke wikire transfer just that 850 ucoke wikire transfer na ndio transfer ti mbeca nyingi is around 30 to 40 koguo ugenda mabiu biu muiretu ndangirahotire gwikara kuria maguru maimbe biu tondu no ko tungira mbiri ningi gwetha mbeca cia kumuruta na kuta undi na muiretu by the way for now muiretu ucio athire aikare miaka 2 acoka athi agituika kemboy aguthite miaka 10 kou miaka 10 muiretu ucio gicoka akiguthwo ni stroke as we speak mami wa wakorwa hurira anjira baruthi ndero muiretu wakwa gwikirwo wheelchair-ini athi atwarwo kuri ari angi maikaraga aria murite riu surely ndungirakinyire hau arone ethare oke ahonere Kenya riu koguo niki aranyita ki kanyamu karia agurite nikio twakwira we utaigithagia ri etha kanyamu Kenya wigithie karia unginyita kungirehe thina tu no uthi urugame uguo kwa wendu wa kurugama muno uigwe mwiri uru koguo aranjira atiri kunyita kanyamu karia aigite Kenya na kanyamu kau niko oka gwika atia kunyita na mamu tondu akiri haho nake ni njone kwaria kiugo mam kairetu gaku ni gagutigira wethi gwetha uboco wacokire gugithia atia gutunya kanyamu gaka wacokire gugithia atia muiretu wakwa ni athire sorry warukia
Ani wa irimo wa ng'ondu iritu wakwa oriwe mwana wakwa wa mbere niguo ni athire Saudia agithi gwetha uboco niguo na kou akiuga no tumwethere kaburoti nigetha akona kiria agoka kunyita acoka Kenya koguo ni muiritu uyu gwibanga ni muiritu uyu gwibanga ni tondu ona hindi yo agitwira tumwethere kaburoti no aratuteithagia ni njuge ni muiritu endete aciari ni aratuteithĩtie biũ aratuteithagia biũ na he undu ngwenda kuga tiga nĩ thĩna ũcio mũirĩtu ndingwĩciria angĩendia buroti tondũ buroti ĩno ĩ handũ hega mũno. This is a prime plot. Tũraria ũhoro wa kilomita 1 kuma highway ya Nakuru, 1 kilometer from Nakuru highway, na no igua nĩ ready to settle. Gũkũ nĩ ũke wake mũciĩ wa gũikara kwĩna maĩ na thitima. Koguo rĩ nĩ wega ngwĩre we ũragũra haha to kũmũkwamũra wa mũkwamũra nĩ tondũ onawe wagũra kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩrĩa hihi tiga nĩ gathĩna kau goka atangĩrendirie. Koguo nĩ ngwenda gũka inbox haha rĩ ona nyũmba cia gũkomborithia twerĩtwo no twake tũngĩ recommend mũndũ ũrĩa ũkwenda haha angĩhota agũre cash nigetha tũkwamũre mwarĩ wa ithe witũ. Mũndũ ũrĩa ũkwenda haha no agũre cash, nĩ kĩndũ kĩna taito transfer ĩgekĩrwo Naivasha. Mũndũ nĩ very clean na ndakwĩra nĩ mũgũnda wa ready to settle. Koguo aikorwo biũ no wende gũkwamũra mwarĩ wa ithe witũ tondũ no igua rĩu aracamũkire kũrĩa ũguo ndarĩ kĩndũ angiuga aracamũkire nakĩo tondũ rĩrĩ akĩrĩ na kana nĩ karagĩthomaga na arateithagia mami wao, mũcara wa Mwarabu nĩ mũnini. Koguo gĩkĩ nokĩo kĩndũ kĩrĩa angĩhota kũnyita thaa ici nĩgetha ahote kũrikava time yake na maũndũ marĩa mangĩ. Ũngĩkorwo no ũkorwo wĩ interested no ũkorwo wĩ interested njarĩria thaa ici inbox namba yakwa ndagwĩkĩrĩra hau, hũrĩra kana ũni inbox nigetha undu ucio korwo ri mwega na ndamutara inyuĩ mwĩ ngafu na kũrĩa kũngĩ geria ikuigithia Kenya. Ta imagine korwo ndũ agũrĩte kaburoti gaka nĩkĩ kĩngĩ agũkwamũra hakuna. Rĩu ũkĩracokire ndikwenda kuga kiugo kĩgwetagwo na Mũgĩkũyũ kĩrũmanagĩrĩra na tũhũ kĩndũ tũhũ wona tondũ rĩrĩ nĩma nĩ wacoka ndũrĩ kĩndũ waigithirie ũngĩnyita kĩ nĩkĩo wigua tũkorwo twĩtwo tũkomũru ti kũndũ ũngĩenda gũkendia nĩ ũndũ wa harĩa karĩ tũ nĩ gaburoti prime but you have no choice. Rĩu koguo mũndũ ũngĩgabatara nĩ oke inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 ndakorwo nĩ 850 ũcoke wĩkĩre transfer ndĩrĩ goro is around 30 to 35 nĩguo confirmĩra. Koguo angĩkorwo no ũbatare haha na haha reke ngwĩre mũndũ wakwa haha onokorwo ndũgũka gwaka by the time ũgacoka Kenya you will get value out of here tondũ nĩ handũ hena thitima na maĩ. Koguo angĩkorwo no wende gũka kana gũkagũra nĩgetha wa mbere ũkwamũre mwarĩ wa ithe witũ na to kũmũkwamũra nĩ atĩ wagũra kĩndũ gĩgũgũteithia in the next kana in the near future. Koguo you never know kĩndũ gĩa bara kana kĩndũ gĩothe kĩ hakuhĩ na barari gĩcenjagia bei atĩ nĩ given time. Nĩ njũĩ nĩ angĩenda kwendio na milioni 1 tondũ no gĩkinyie no rĩu rĩ he thĩna ũkaga ũkabidi wĩke ũndũ na ihenya na tondũ nginya kũnyita nĩ gwa take time nĩgetha nyonekane. Koguo korwo hihi wĩ hau na no korwo wĩ interested na kanyamũ prime ge gatagatĩ wa Girigiri na Kikopĩ ũingĩra kilomita 1 nĩ handũ ũraingĩra magũrũ woya gaburoti gaka ga 50 by 100 in size gaka kena ready title deed ino na ni title genuine ya 50 by 100 in size ũkwamũre mwarĩ wa ithe witũ na wĩgĩre kĩndũ gĩa bata aranĩrie na niĩ kũhetũkĩra inbox yakwa 0798 008 008. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe nĩ ũkũnjũria, ũngĩkorwo na ũndũ o wothe nĩ ũkũnjũria. Ta rĩu he mũndũ hihi ũngĩnja barothi no ngũhũrĩre twarĩrĩrie ũhoro wa mũrĩhĩre ũcio niĩ ndirĩ na thĩna tondũ nĩ njũĩ mbeca icio itingĩtũmĩka once rĩu tũtũma 250 thimũ-inĩ once. Koguo no uge atĩrĩrĩ barothi kamũtangĩtwĩra tũrĩhe na mweri ũmwe we nĩ tũgũcira tuone maũndũ ũrĩa megũikara ithe ti ũguo. Ngwĩciria atĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara kuongerera wekĩrĩ ũgwĩka nĩ ũke inbox twaranĩrie nawe tũbangane no ngwĩre ũrĩhe na wiki 2 kana no ngwĩre ũrĩhe na mweri tondũ nĩ njũĩ gũcitũma no ga process at least ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũrĩku.
sawa sawa, but tungi prefer mundu urariha cash nigetha tuhote guteithia muiritu uyu ahote wa mbere kurorwo maguru macio na maundu maria mangi mothe makuamite na mwana acoke cukuru na maundu macio mothe makorwo memega. Koguo ungioka inbox nituko tukeraniria ngeguhe namba ya thimu ro ringi 0798008008 hurira kana uni inbox nigetha tukorwo tukeraniria thaa ici orocio korwo ri mwega 0798008008. ndakwira wina title and everything it's very clear. ndakwira wi gatagati ga Kikope na Girigiri uingire kilomita 1 kuma highway ini na ni kindu very very prime kwina mai na thitima, koguo ni ready to settle. Ready to settle with a ready title deed. Haha ni uguka wake mucie waku ugucie thitima ni cio ici we ugucie mai na faifo na kila kitu ikue sawa. Koguo ko ni ukwenda uka inbox twaranirie orocio korwo mwana ndero roro ni Nancy Moyera njira urorwo kana wina pressure tondu maita maingi maguru ni meimbagia ni undu wa pressure. Pressure ndathimirwo indo ciothe. One thimitwo we sawa. Good. Zuhura Peace ni ekugeithia nja kairetu ni ndakena and receive healing baby girl. Koguo thank you so much. Orocio ni mwega. Koguo ri thank you so much. Tugukinyia hau uguo noguo tugukite gukwira ni ungihota kugura ateithike no njokerie Ngai ngatho. So God bless you so much na mugena mahinda mega. Asanteni sana. Thank you. All right.